hinya uria wombukagia ndege niguo umigaga riera-ini. Nake mutaramu akauga ati ungiria kiroko wega kana wigagure wega, hinya ucio winaguo kana urugari ucio wa mwiri no ukuhe muthenya mugima utari uraruma kindu. No ni wega ngorwo ngimenya we hihi uriaga ki breakfast. Kwa angi mariaga mugate, angi makaria mandathi, angi makaria ngwaci. Kimani wa Maina ni gukorwo agitwira hihi twagirwo ni gukorwo tukigarurira atia rira turathondeka breakfast itu. Kimani, Ewa Ngaci. Uhoro waku? Ni mwega biũ wĩ mwega. Nie njagirite nginya maembe magoka kitchen. Na meti season ya maembe ĩno Ni ndirarigwo Kimani. Aha niki urenda gutwira maundu matari. He mũini-inĩ atĩrĩrĩ. Wanyona ngĩũkĩra tene ti toro thũire nĩ thĩna. Rĩrĩa ũkũnyona wĩra-inĩ thĩna wakwa ti ũngĩ nĩ nda. Wanyona wĩra-inĩ thĩna wakwa nĩ ũyũ. Stomach ona ithu haha nĩ gwetha no ningĩ mũno gũteithĩrĩria mũndũ wĩ mũciĩ. No haha rĩ hatũmaga mũndũ etwo mũndũ. Angĩkorwo hatirĩ kĩndũ rĩ mũndũ ũcio akorwo e mũmboeku. Na kugaga atĩrĩrĩ ũraihu no kuhe wa Ngai. Haha hangĩ nĩ kwendera. Were wendeire ko hana ũguo. Ndĩragerageria we. Ngacirĩ nĩguo atarĩria wega mũno kũgarũrĩra. Tondũ ngĩaga kũgarũrĩra rĩ ndũthiaga haraya. Rĩu no nginya mũndũ ũkonie mũndũ kũgarũrĩra kĩrĩa ahũthĩraga maita maingĩ. Nĩguo. Rĩa mandathi kana mũgate rũcinĩ rĩ ndũkigarũragĩra rĩmwe ũgakĩnĩ nginya family yaku. Na nĩ kĩmwe ngũharĩria kĩndũ gĩtagwo scones. T-scones. Kana scones. Scones Ngũrani ya T-scones na thigoji nĩ kĩ? T-scones na scones. Ngũrani ya. Nĩ ũkuona ngũrani harĩa egũkĩra rĩu. Tũgĩthiĩ na mbere ya tabarĩra-inĩ. Hamwe. Then oho nĩtũkũruga smoothie ka maembe na mananathi. Oroho gũthondekera gathubu ka maembe. Ndika wana rĩa thubu wa maembe kana kũnyua. Gathubu ka maembe ũguo nĩ kuga nĩ gekũingĩra riko. No nginya kaingĩra riko. Rĩu Ngacĩ itagũtũma hinda haha rĩ. Ambare thabe moko haha. Nĩ ndĩrona wĩna indo nyingĩ nĩ wega wambe ũnjĩre nĩkĩ ici ciothe. Kuma mũico harĩa ũguo rĩ ndĩna ka garlic, ndĩna biribiri njirũ, ndĩna turmeric, ndĩna cumbĩ, ndĩna ketchup, ndĩna coconut milk, lime juice, ndĩna yeast, ndĩna cukari, na mũtu wa ngano, ndĩna iria, matumbĩ, inanathi na maembe o hamwe na maguta. Kĩambe moko haha rĩ. Ũgĩthamba moko ngakĩririkania mwĩroreria atĩ haha tũrauga ũhoro wa kũgarũra rĩrĩa ũraruga breakfast yaku. Ndũkamenyere mũgate tu kana ngwaci. Rĩmwe Kimani akauga nĩ wega tũrĩe scones. Na haha nĩho ũgũkorwo ũkĩnjĩra ngũrani ya scones na T-scones nĩ kĩ? Nĩgũtarĩria. Nĩ ũkuona wĩkĩumĩria kahora ũngĩthiĩ agĩtaragĩria. Eka ũguo Ngacĩ wakie harĩa riko ũhagĩrĩre thaburia ũhiũhĩrie iria rĩrĩ. Kira nuthu. Rĩothe rĩothe hau nĩ rĩega. Nuthu. Ngwĩkĩra mũtu ũguo. Ndekĩra mũtu rĩ njoke njoe turmeric. Njĩkĩre haha thĩinĩ. Nĩkũgaka nĩ karangi wa ngoikoni. Kwĩna mũmĩtaga ngoikoni. Na gĩthũri gĩtagwo manjano. Gĩthũri gĩtagwo manjano. Gĩthũngũ kana gĩthweri? Manjano nĩ kĩ? Manjano ni Kiswahili. Wauga gĩthũngũ. Oh, pole sana. Nĩ rũrĩmĩ rwa rũga. Iria nĩ rĩhiũha. Wĩkĩra ũkĩrora iria ndikahiũhe ningĩ mũno tigatherũke ndirarĩtherũke. Ũrĩkĩre kabakũri-inĩ karĩa ke harĩa. Harĩa? Hena kabakũri ke hau. Ndukanie rangi ũyũ na mũtu. Nada utukania na ciarai. Dia tukania na gĩciko kana mũiko. Ndatukania na ciarai nĩgetha rĩera rĩrĩ riume. Nĩere wecina. Nĩtene mũno gwĩcina. Ũrugio ũgĩthira. Bas. Nduga karĩ. Ũngĩrora nĩ rĩhiũ mũno iria rĩrĩ. Ona rĩkia ndogo. Yes. Mbere rĩhora horie. Utukanie na karia kangĩ. Karia kangĩ. Kuma hau gwĩkĩra cukari nĩgetha ũhote kũ dissolve thĩinĩ wa iria rĩrĩ tondũ nĩ rĩhiũ. Ũngĩkĩra iria rĩrĩ hehu rĩ ingĩ dissolve kana cukari ndũngĩthirĩra haha. Njoke njoe yeast kana ndawa ĩno ya kũimbia ndĩmĩkĩre o haha thĩinĩ. Gwĩkĩra tũcukoro kamwe tu. Na nyongere kanini tu. Ũguo.
ĩno nĩ yeast. Ĩno nĩ yeast. Ingĩhũthĩra ĩrĩa ĩngĩ baking powder nayo hau hokaga atĩa? No ngũrani ciambe gũka rĩu. Ngũrani ciambe gũka. Ĩrĩa ya mbere rĩ, scones rĩ, tea scones rĩ, kũhĩgire gĩtaha tũgĩthondeka tea scones. Yes. Twahũthĩrire baking powder. Ĩno rĩ ĩrugaga karĩ mũgate. No rĩu handũ ha gũkorwo mũgate rĩ, gakorwo kanini, gakanyitithanio na tũmĩgate tũingĩ. Gatuĩka kahana gathigoji. Nĩ ta mũgate, in fact nĩ mũgate wa biũ. Ona kwenda wangĩmaita mũgate. Ndarĩkia haha ũguo. Woe maya, maembe, wĩkĩre blender-inĩ, ũhũre nuthu ya maya, ũhũre manini na mathondeka gathubu. Hũre rĩu haha, ĩno ĩtagwo yeast, ndĩmĩhũre biũ. Inyitane. Njoke rĩu ndĩmĩrekererie kwa ndagĩka cigana ũna nĩgetha ĩhorere kana gũsettle. Yambie gũthondeka rĩu mũhũyũ. Twĩ hamwe. Kuma hau rĩ, nguoya itumbĩ ndĩrĩhũre. Njĩkĩre haha mũtu-inĩ ũyũ. Wĩkĩre lime juice. Wĩkĩre hau nĩgetha kahota gũthĩĩka. Rwage cire ndekĩra matumbĩ merĩ thĩinĩ wa mũtu wakwa. Hana hore hena iria, hena yeast, hena cukari. Koguo ici nĩ cikũhũthĩra gũkima mũtu ũyũ. Ũkaranga harĩa ũguo rĩ, ũkoya thaburia, wĩkĩre maguta. Oe garlic. Ukire garlic. Haha. Ukire garlic yani. Maguta mahiũha. Wekĩra ka garlic rĩ, he ũndũ ngwĩraga. Wekĩra garlic no nginya wekĩre kĩ? Cumbĩ. Bas. Koguo we mũthomi mũũgĩ. Na mũthomi mwega. Wĩkĩre gacumbĩ ga gũcama ti kaingĩ. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ rĩrĩ. Haha hena maembe mena cukari. Ndĩna matunda kana juice ya ndimũ ĩrĩa twekĩra haha. Ĩyo nĩ lime juice. Twatukania na maembe twamba twathĩa. Tũcoke rĩu haha kĩmani wandehera cumbĩ na garlic. Cumbĩ ũcio rĩ. Na maguta. Thikĩrĩria nginya maguta. Njoke njĩkĩre haha. Ĩni. Cumbĩ ũcio nĩ wa kũhĩithia garlic ĩyo. Ndĩgate mũcamo. Ona kamũtu wako ndagathondeka rĩu angeci. Ona garlic yahĩa rĩ, ũkoya iria rĩrĩ rĩa coconut. Rĩrĩ. Wĩkĩre hau thĩinĩ. Iria rĩa coconut. Wĩkĩre. Njĩkĩre haha. Tinambia na maembe. Aca. Wĩkĩre iria rĩa coconut. Woe ketchup. Wĩkĩre hau thĩinĩ. Ketchup wĩ haha. Gaka nĩ ga sauce tũrathondeka kana nĩ gathubu? Nĩ ga sauce tũrathondeka. Nĩ gathubu. Nĩ gathubu. Woe ketchup ĩyo. Wĩkĩre hau. No ndĩragĩthiĩ na mbere gũthondeka kamũtukanio kau kana ga sauce gaka, gathubu gaka. Bado rĩkĩte kuongerera. Ndirarĩ. Woe gabiribiri kairũ. Njoke njoe gabiribiri kairũ. Nako wĩkĩre ro hau. Wanjĩra ndona ta kanyitana wega biũ nyongerere tũmaĩ. Ongerera tũmaĩ watwekũre. Gatigakinyitane ningĩ makĩria. Ngaraga maĩ. Rĩu hongerera mũtu wa ngeci ndaũrĩkia kũũkima. Rĩu mũtu ũyũ rĩ, nĩndakũheo ihinda rĩa kũrest kana rĩa kũhurũka. Nĩgetha wĩiguithanie ndawa ĩyo ya kũimbia, cukari, matumbĩ, kila kitu ndekĩra rĩ, ciguithanie. Koguo ciambe ihurũke. Koguo ciamba kũheo ihinda cihurũke. Ĩkaga nĩ wega twambe tũnyue maĩ. Kana mũtu ũkĩhurũkaga rĩ, tũkĩhurũkĩre oroho. Nĩguo mwĩrori gũkinyagia hau ngona nĩ wega gathubu gaitũ gagĩthiaga na mbere. Haha ririkana ndĩna mũtukanio wa indo itiganĩte, ndĩna maguta. Ndamba ndekĩra maguta, ndekĩra garlic, oho ndekĩra gacumbĩ, ndacoka ndekĩra iria rĩa nathi kana coconut milk na ũrĩa magĩtaga na gĩthũngũ. Ndacoka ndekĩra ketchup. Na no iragĩthiĩ na mbere kũhĩa haha. Ngona kamũtukanio gaitũ nĩ kagĩrĩte biũ. Na mwena ũyũ ũngĩ naguo ndĩna mũtukanio wa iembe kana iembe ngũthĩĩte na lime juice kana juice ya ndimũ. Na gũkinyagia na hau mwĩrori ngona nĩ wega twambe tũnyue maĩ, no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩona hihi gathubu gaka kena maembe marugĩtwo kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩcama atĩa. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.